ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Madani gwathani kahoto Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩathĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Kĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukandigere na nigukorwo ndio muthini ogoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo Ndiga marugenda-inĩ Nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩathĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Kĩrĩgĩrĩire muoyo.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mokirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agakenge njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na wega wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkanjigana, na ngakena nĩ kũhotanĩrwo nĩ Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ wega nĩgetha tũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũririkane arĩa matarĩ na hinya, tũririkane nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩenda tũmahe ciande cia kũrĩrĩra, na nĩgetha Ngai witũ amatoranĩrie na meke wega. Ngwĩraga ũmenye nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo, nĩ Ngai ũkũririkanĩte na njĩra ya magegania, na agakũhotanĩra na agakwenda mũno, na nĩkĩo akwĩhokeire ũtungata ũyũ, nĩgetha tũririkanie thĩ ĩno Jesu witũ nĩ aroka kũgĩra kanitha na ndaraikara. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩa tũnyitanagĩra nao, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, guothe twathomire kiugo kĩa Ngai tũkĩigua no ta kũmwe, na rĩu twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe ya Roho Mũtheru, twĩ ngwatanĩro-inĩ ĩmwe ya mũrata wa Ngai, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ arata Ngai. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũtungatwo nĩ Ngai, na wega wa Ngai witũ ũmũiyũrĩrĩre, na mũkĩgaithĩrio iheo cia Roho Mũtheru, na niĩ Roho wa Ngai angaĩre kĩheo, nĩ tondũ kwĩna ihinda rĩu rĩa kũgaithĩrio o kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũtungata ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkũwamũkĩra, hinya ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkũwona, ũtorania ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkũwamũkĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũrĩ arathime, na mũrĩ andũ atoranĩrie. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na o mũndũ etware mbere ya Ngai, o mũndũ eneane mbere ya Ngai, nĩgetha wĩthaithanĩrĩre moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩthaithanĩrĩre harĩ Ngai, wĩneane harĩ ũyũ mũmbi wa igũrũ na thĩ, na nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Tũkũheo rwĩmbo nĩ producer witũ Mr. Jose Gateru, nĩgetha o mũndũ eneane moko-inĩ ma Ngai na tũgĩe na mahoya. O mũndũ aigue nĩ aririkana andũ atano arĩa ũĩ woro-inĩ. Ũcio ũngĩ aririkane atano acio ũngĩ, kana arĩa ũgũteithio nĩ Ngai kũmaririkana, ũmaririkane na mahoya. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũheanĩte ciande citũ nĩgetha ciĩnyitĩrĩrwo nĩ njiarwa na njiarwa. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na ũndũ ũngĩ, ũririkane andũ atano makoragwo woro-inĩ, no magwete na marĩtwa mao o ũguo meĩtaga. Niĩ ndĩ na marĩtwa manyu mothe aingĩ anyu. O mũndũ aririkane andũ atano, ũririkane andũ atano, tũheo rwĩmbo nĩgetha twĩre Ngai, ririkana arata aya aitũ, ririkana arata aya Mwathani, ririkana mwarĩ wa ithe witũ, ririkana mũrũ wa ithe witũ Ng'ania, nĩ ndĩmuonaga woro-inĩ. Ngai mũririkane na ũmũtoranĩrie, nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũheo rwĩmbo.
Ngai kigongona githeru twakwenyihiria muno ni tondu ni uri tha ona ni uri utugi muingi ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kiama ndahoya kutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe na gutoranirio niwe muthamaki we thamakagira ngoro citu na meciria maitu we nowe thamakagira miri ino Mwathani ndanengera na kigongona giki moko-ini maku nigetha utuhe roho wa ugi na umenyo na utauku na nigetha tukurutire wira uria gugukenia twi guku muhuro wa riũa nawe giti-ini giaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ wathani nĩ ũhetwo na ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte ũgĩũka rĩa kerĩ ndũroka kũhunjia thĩ ũroka wĩ mũthamaki arĩa maiguĩte maathani maku na makamarũmia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩmagĩra nĩ ndakũhoya ũtũririkane twĩna kĩgongona gĩkĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte twĩ moko-inĩ maku ũkĩgĩra kanitha waku ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ roho waku mũtheru reke akorwo arĩ thĩinĩ witũ akorwo agĩtũruta na agĩtũtara ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara na kuuga na gwĩka nigetha tuikare twĩharĩirie na twĩthagathageite nĩ tondũ wa kũgĩrwo gwa kanitha we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twakwambararia nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa athamaki nĩ twanyitana na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi amwe tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na angĩ marĩ mabũrũri ma kũraihu na marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte andũ aya othe nĩ aku Mwathani na nĩwe muoĩ o mũndũ na marĩtwa make ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩkwĩra ũmaririkane na ũmahotanĩre mũthamaki wa athamaki ũtugi waku reke ũmaigane kiugo gĩaku reke kĩmatongorie tha ciaku reke imakinyĩrĩre nĩ tondũ nĩ nyingĩ irathimo ciaku reke Ngai kĩgongona kĩama imakinyĩrĩre nĩ tondũ nĩ nyingĩ thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga nĩcio ndametĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũrĩa maragererio no Jehova ĩkĩra hinya ngoro cia andũ arĩa mahinyarĩte nyamarũra arĩa manyamarĩkĩte inamũra ngoro iria cinamĩte mũthamaki ĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku nĩ tũkwenda gũthomithio nĩwe na kũrutwo nĩwe nĩ tũkwenda roho mũtheru atwarane hamwe na ithuĩ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ makanitha ma mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ maingĩ ma kanitha Jehova rekererie roho waku mũtheru atũrute arĩ we ithuĩ tũtingĩhota na tũtingĩmenya no nĩ thengiũ roho mũtheru wa Ngai nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie nĩ ũtũhete roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa hothe ũtũrutĩte nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa hothe ũtũgeretie nĩ thengiũ nĩ tondũ wa haha ũtũkinyĩtie nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ tondũ wa tha ciaku wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi twĩ moko-inĩ maku we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe ũhonanagia tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe wohoranaga tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa athamaki mũrutani wa arutani mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri twĩ moko-inĩ maku nĩ twĩharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ roho waku mũtheru na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Oh, hallelujah. Jehovah the Hotter One. Yore hinya moige.
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera
Bwana asifiwe sana. Nĩngeretie na nĩnemetwo, no Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete ndaremagwo. Nĩkĩo tũrehoka Mwathani, na nĩkĩo tũramwĩhokera mũtũrĩre witũ, na nĩkĩo tũramwĩhokera maũndũ-inĩ maitũ mothe. Nĩnjũĩ nĩwahoera andũ aku 5, na ndũgatindie ũkiuga wahoera ũũ na ũũ, nĩ thiri yaku. Bwana asifiwe sana. Although niĩ ndikiuĩ kana nĩ ndona mũndũ wa gũkĩhoera, no nĩ gũkĩni inbox. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthiĩte wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra mũritũ nĩ Mwathani. Inyuĩ mwĩhokeirwo ũtungata ũyũ. Inyuĩ mwĩhokeirwo mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo. Niĩ nĩ kwĩhokerwo ndĩhokeirwo. Ngai witũ akanjiguĩrĩra thatu, nawe agakũiguĩrĩra thatu, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthomete ũhoro wa kanitha. Na ũhoro wa kanitha nĩ ũritũhĩire andũ, tondũ harĩ andũ makomentĩte, na nĩngenaga nĩ komenti cianyu, na ngakena nĩ kũmenya nĩ mũrarikĩra ũndũ-inĩ ũcio. He mũndũ mũranjĩrire oya kanitha ta mwĩrĩ wake rĩ, aronire ndabatiĩ na ndagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩroire kanitha ta mwĩrĩ wakwa mũtungatĩrie. Ndĩrona na nĩ niĩ mũtongoria wa kanitha, nĩ niĩ njĩkaga maũndũ maya na maya na maya na marĩa mangĩ. Ndĩrona ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ Jesũ angĩũka. Ũngĩ aranjĩra ndĩramakirio nĩ rĩrĩ, ndirecirĩtie niĩ nĩ niĩ kanitha ũrĩa ũrarĩrio mahinda maya. Bwana asifiwe sana. No nĩ harĩ komenti ya mwanake ũmwe ĩrangenirie mũno, na ndĩrakĩra Ngai nĩ wega. Aranjĩrire ena mĩaka 27 na ndarĩ na mũciĩ, na nĩ agereirio mathĩna-inĩ maingĩ na moritũ-inĩ maingĩ. No aranjĩra atĩrĩrĩ, wena ndakoragwo na bundles, athikagĩrĩria TV-inĩ. Aranjĩra nĩ amaka, tondũ baba warĩ chairman wa kanitha, nyina arĩ chairman wa kanitha, na nĩ makuire, no ndakamakora igũrũ. Korwo nĩwe ũratua cira rĩ, ndakamakora igũrũ. Rĩu nĩ tondũ watha cia mũciari aroragia atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ kũngĩhota kũgarũrwo, kũrĩ ũndũ kũngĩkwo, niĩ ngakora aciari akwa matu-inĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũikara ũrĩa kanitha, ũrĩa Jesũ Kristo arenda kanitha ikare, no matiaikarĩte. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũngĩgĩtuĩra aciari cira nĩkĩ? Aranjĩra wa maitho ti wa rũthiomi. Ndĩ mũndũ mũnyinyi mũno, no wa maitho ti wa rũthiomi. Ndarora maũndũ marĩa mami ekaga rĩ, ndarora maũndũ marĩa baba ekaga rĩ, ndarora indo citũ ũrĩa ciahurunjũkire aciari aya makua rĩ, ndacokire kũmenya rĩta indo citũ itiarĩ genuine. Mami na baba rĩ nĩ moimagaraga, na nĩ mageretie kũnjũraga ngĩrema. No my brothers, ũrĩa mũkũrũ nĩ akuire, my sister mwanake wake nĩ akuire, my sister ũcio ũngĩ mwanake wake nĩ akuite, kana gake karĩa gakũrũ gatuĩtwo baba. Gwitũ gũtituagwo baba kana gwatuo mami, na nĩkĩo ndĩ nyonaga ndikũhikania. Mami athikwo rĩ, mami athikwo rĩ, na nĩ ũndũ ũĩkaine nginya itũũra rĩ, thĩinĩ wa bedroom yake ceiling-inĩ rĩ, nĩ kũigĩte indo ciake.
indo ciake ciaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩcio imire na ikĩambia kũnyarira andũ itũũra-inĩ, no nĩ ciakĩũragirwo nyoka na andũ na maũndũ marĩa mangĩ na nguru. Andũ ndiũĩ nguru nĩkĩ gĩtũmaga ĩke atĩ, no niĩ nĩ honokete. Ndĩramenyire mami arĩ mũhoi wa mĩhianano, baba arĩ mũhoi wa mĩhianano, ũguo ndikamakora igũrũ, tondũ niĩ nĩ ngũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngũikara toguo kanitha ũtariĩ, noguo Jesu Kristo arenda, na gwitũ no nĩ ita-affectĩtwo, ũguo kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai endaga. Andũ mena mathĩna maingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ mwanake mũnyinyi tondũ wa mĩaka 27 rĩrĩ nĩ mũnyinyi, na ararega kũhikania, ndagatue ithe kana nyina makue, tondũ acio angĩ kwa othe nĩ magĩkuithĩtie ciana. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo, rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, kũngĩkwo atĩ ũngĩ, kũngĩkwo atĩ ũngĩ. We wĩna matũ ma kũigua ta igua mũgambo wa Ngai. We wĩna matũ ma gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ta thikĩrĩria no kĩrũmĩrĩre, ta tiga ngarari na kiugo kĩa Ngai, tondũ kĩrĩa gĩkũhandwo thĩinĩ witũ kĩingĩ nĩ Ahumenayo arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo, nĩ ngarari. Kĩrĩa gĩkũhandwo thĩinĩ witũ kĩingĩ nĩ Anikolai aya, nĩ ngarari. Andũ mekwamba kũhũrwo na spirit ya confusion. Mwathani arogocwo. Mwanake ũcio ararĩ na ruo tondũ aranjĩraga nĩ ũritũ mũritũ mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno, gũgĩtuĩka we nĩ akona muoyo no aciari ake matikawona. Mwathani arogocwo. Rĩngĩ wĩragwo kĩũndũ ũkamba gwĩthũa mũtwe, haha wona njuĩrĩ hakwa nĩ yathirire na mwena ũyũ ũngĩ, na haha kĩrĩa ũngĩrora ũguo haha hakwa hatirĩ kabirũ, nĩ kũmaka kũnyitĩrĩra mũtwe nĩ maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro ũyũ ti wa itherũ, na igũrũ rĩkuo na iherero rĩkuo. Heaven is real na hell is real. Igũrũ rĩkuo na iherero rĩkuo. Nĩ ihinda rĩa gũkumutha kanitha, na kanitha tũreranire nĩ mwĩrĩ ũyũ, ngoro ĩno, meciria maya, twambe tũthondeke ngwatanĩro itũ na Ngai, tũgĩcoka kuma nja wa kanitha ũrĩa tũrerekagĩra gũthoma wa kũguũrĩrio. Werĩ ũtaũkĩtwo atĩa? Nĩ nginya hau tũkinyĩte ũhoro wa kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ rĩu kũrĩ ũndũ kũngĩkwo hihi Ngai amaiguĩrĩre tha, tondũ nĩ makĩnjiarire na niĩ nĩ ngũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, tondũ nĩ njũĩ makuire marĩ ehia, nĩ njũĩ makuire marĩ ehia. No kaigua mũndũ ũcio ti kwĩyugithia na ndaratũgũga, ena ruo, nĩ tũmenyaga ruo rwa ngoro. No wambire ũmũthikĩrĩrie, arĩre, ũmũthikĩrĩrie, ũmũhe time, ũkamũhe appointment, tondũ we nĩ atuĩte matua ma gũtungata Ngai. No rĩrĩ, kwao mũciĩ kwĩna mathĩna na moritũ,
na arĩa mamuciarire mahana matari. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gũcenjia. Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo, na tũtirĩ cira tũngĩhota gũtua, tondũ tũtirĩ na hinya wa gũtua cira. Maandĩko moigĩte mũtikanekũũanĩra nĩgetha mũtikanekũũĩrwo, na nĩ ũru gwĩkũũanĩra. Ndĩramwĩrire niĩ nĩwe ndĩna bata nawe, niĩ nĩwe ndĩna bata nawe, ndĩna bata na mũtũrĩre waku ũkona Ngai. Ndirĩ na wĩra wa mamu wanyu na baba wanyu, na ndi gũtua cira tondũ ndirĩ mwĩtĩkĩrie. Ndirĩ ndĩrakinyanĩria ithimi niĩ rĩa gũtua cira. Ũtui wa cira wĩna mwene, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ tũgĩthomete maũndũ megiĩ kanitha, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, nginya hau tũkinyĩte raini ya 7 na ya 5 na ya 6 ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kanitha. Tũtithiĩte mũno, no maũndũ marĩa twarĩtie rĩ twĩ hakuhĩ kũrĩkia kũguũrĩrio, no nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie. Na twĩ kanitha nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kũingĩra ũhoro wa makanitha. Na nĩndamwĩrire ngĩmũ-prepare ngĩmwĩra twambĩrĩrie ũhoro wa makanitha nĩ gũkũritũha, tondũ ndigũthomithia ũrĩa andũ manathomithio, ngũthomithia ũrĩa igũrũ rĩkũndeithia, ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia, nĩgetha ngarari igĩe, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũtua matua tue matua, ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa ndĩrabatara harĩ we nĩ tũkona Ngai na tũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Waithĩra aroiga nĩ arahonokire rĩngĩ na aroiga ihoya rĩa toba, aroigithirio nũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩkorwo maitho maitũ ma kĩroho mona kũraihu, na rĩkorwo matũ maitũ ma kĩroho maigua mũcakaya ũrĩa ũrĩ thĩ, na rĩkorwo meciria maitũ mathiĩ beyond, twĩcirie mũno makĩria ma ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩciria ũhoro wa gũũka kwa Jesũ Kristo. Mwathani arogocwo. Na rĩkorwo ngoro citũ cierirĩria gũthugundaga o maũndũ mega matheri, tondũ ngoro nĩ thugundaga maũndũ ma waganu, ngoro nĩ gũthugunda gũkũnina na gũkũraga, no ĩgakuonia gwĩ thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kanitha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũtaũkĩtwo atĩa nĩ kanitha? Tũtirĩ tũraingĩra kanitha iria twĩtaga kanitha. Tondũ thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja na mabũrũri ma Afrika na mabũrũri marĩa mangĩ mothe na thĩ yothe, kanitha nyingĩ iria tũthiaga nĩ ciahandirwo ofa moko-inĩ ma Saitani.
utawala uri ukoragwo thiini wa makanitha ni wa daimono. No Ngai witu ni egututeithia na ni egututhara. Wara uria Saitani ahuthirire kuiga giti giake kanitha-ini, wara uria Saitani ahuthirire kuyukia athinjiri Ngai, ahuthirire nginya indo cia giathi, ahuthirire nginya nguo iria twihumbaga, ahuthirire kindu giothe ki mathabahu-ini, no andu makiaga gutaukwo na makiaga kuhikuka maitho ni tondu wa uthii wa nambere uria twiriragiria kuona. Amen. No ni tugugikinya kuu. Kenya benjaririe maguru maya maku. Bwana asifiwe sana. Maguru maya maku ri magutwarite kunaku. Magukinyitie ku. Ndiyo kana ni uwi na ndiyo kana ni utaukagwo. Maguru ma mundu wa Ngai makoragwo me mamure. No ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga twage kwĩgwatĩra thĩ na kwĩnyitĩra bũrũri, tondũ tũtongoragio nĩ roho wa kwĩrirĩria. Tũtongoragio nĩ roho kehũthĩre kiugo gĩkĩ, nĩ harĩ roho wa irio, na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita wega. Roho wa irio nĩguo ũtũmaga magũrũ mathiĩ kilomita nyingĩ, tondũ na wĩ hau ũrĩ uretha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Taririkana irio iria ciakuĩtwo nĩ Jusufu agĩtwarĩra ihĩĩ cia nyina. Magũrũ marĩa mamũrutĩte mũciĩ akiumagara gũthiĩ kũrĩ ihĩĩ cia nyina, kũrĩ ariũ a ithe kũrĩa marĩithagia, mamuoneire haraihu. Yũrĩa mũnene wa iroto nĩ aroka. Nĩ gĩthaa kĩa ranji. Magĩcira kũmwĩka ũru, magĩcira kũmũgera ngero. Onao marĩ ũrĩithi-inĩ, nĩ kũrĩithia marĩithagia, no mondo-inĩ ya Jusufu nĩ yakuĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. O ũguo maharaganirie mondo ya Jusufu ĩrĩa yakuĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ng'aragu yambĩrĩirie hau, tondũ mũkui wa irio nĩ agĩrwo kĩene, tondũ mũkui wa maĩ ma kũnyua nĩ aneanwo, mũkui wa gacũrũ karĩa gũkuĩte atwarĩre andũ rũru na ti ũru egwĩkaga nĩ aneanwo. Thĩna wa mambĩrĩirie hau. No ririkane ũrĩa indo icio ciao ciathondekagwo cia gwĩkĩra irio nĩ ciacokagio igekĩrwo rĩngĩ. O mainũkirie nguo ya Jusufu ĩiyũire thakame. Ũguo indo icio ingĩ itiĩragwo kana nĩ ciainũkire kana itiainũkire, na ithe amĩona akĩambĩrĩria kũrĩra. Mwathani arogocwo. Ng'aragu ĩno nĩyo yatũmire andũ mahurunjũkage gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tondũ macoka ciikaro-inĩ ciao
maguru mao nimo mamarutire kuria mari magithie kugura irio kuria iri. Roho wa irio ni muru muno, no gutware kundu kuraihu muno. Hindi iyo mahurunjaga Jusufu, Ngai nake agikorwo ni agia na ihinda ria kumucokaniriria na hurukia maguru make. Roho wa irio ni uhurunjite thi, tondu andu ni mekiriire nda ici ciao tari Ngai. Nikio kuroraga no muthenya no tuku ni tondu wa roho wa irio. Ndukambe kwaria uhoro wa mbeca, ndirakurire tuthie kahora. Mwathani arogocwo. Roho uyu wa irio ni muru, niguo utumaga ona mutumia thie cururie irigu riene ciana itikararire, na ni maguru mamutwaraga. Oguo noguo maguru maya makuingiritie kundu kuingi gutagiriire. Oguo nikio ndungihota kwigwatira itura, ndungihota kwigwatira bururi, tondu bururi uria uthiite gwetha gia kuria na gia kunyua, na wirebo-ini ya andu mangikuraga, wi githaka-ini kia andu utwarire thakame yaku, no matiragwiciria wega ni gukuraga marenda gukuraga, ni gukunina marenda gukunina. Mwathani arogocwo. Nikio wonaga guturitwo kuu na irumi mabururi-ini maria andu aitu mari, makarumwo magekanio maundu moru. Ni roho uria wa andu aria uria meciririe kugera Jusufu ngero. Ngera Ngai ni atuteithie na atuhotithie. Ngai witu aturirikane muno tondu Jusufu ni akinyire handu akirangiriria mihianano yothe. Uririkane ni ngendo ni rugendo ruraihu athiite agithii utwarira ihii cia ithe irio. Uguo no athiginite, thigini we uitaga niwe rugendo rwa Jusufu, ugetha gia kuria na gia kunyua, ni ngaragu, ni mathina maingi. Mwathani arogocwo. Uguo wi gatagati-ini ka bururi-ini ucio ri na matura-ini mari uri, menya we maguru maku ni maamure. No kuria ukinyangite ti kwamure, ni kwa andu marenda gukugera ngero na gukunina, na ni kwa andu matakwendagira maundu mega. No ni uramenderia thigino yaku, no ukamenderia thakame yaku, no matirakwendera wega bado. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria Ngai aruirire maguru maitu kuria makinyangithitie, kuria makinyangite Ngai aruirire maguru maitu, tondu ni mugambo wake. Uyu ti mugambo wa munabii, uyu ti mugambo wa munabii, ni mugambo wa Ngai. Ati kuria mugakinyanga na maguru manyu. No tutiririkanaga atiriri ati gatagati-ini ka maguru maitu makinyangite mabururi maria makinyangite, tukinyangite mabururi mandu matoi Ngai. Tugwika atia nigetha twirathimirwo turi thiini wa mabururi maya? Ambiriria kwariria maguru macio maku. We niwe wariirio ni Ngai te kuria ugathii ukinyange haha nginyangite. Gutiramakania ndigiceirio ni thu cia mithemba igana, gutiramakania ndigiceirio ni andu marathinikania atia, no tate haha ndi niho nguhanda uthingu na utheru, niho nguhanda kiugo gia uthamaki wa Ngai, na niho hinya wa Ngai ukuonekanira, niho utorania wa Ngai ukuonekanira, na niho kwambiriria ngwataniro njega na Ngai.
twetaũkwo na twemenya. Bwana asifiwe sana. Hau ũrũgamĩte bũrũri-inĩ ũcio rĩ, therithia magũrũ maku, therithia magũrũ maku, tondũ nĩ maandĩko. Nĩgetha rĩrĩ ũhote gũtuĩkania magerio na mathĩna marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrĩ kana thĩinĩ wa itũũra rĩa bũrũri ũrĩa ũrĩ. Tondũ kanitha nĩwe ũkwambĩrĩria wothingu na ũtheru wĩ kũu ũrĩ. Kwĩgwatĩra matũũra nĩwe ũkwambĩrĩria wĩ kũu ũrĩ. Na nĩgetha twambĩrĩrie rĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ thiĩte gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, na ti ũru ũthiĩte gwĩka rĩ, amũra magũrũ maku, theria magũrũ maku. Ũthamaki nĩ ũgũka moko-inĩ maku, ũtorania nĩ ũgũka moko-inĩ maku. Ngai, maya magũrũ makwa nĩ ndamatheria na nĩ ndamamũra. Nĩ njũĩ manathiĩ kũndũ gũtiganĩte, na rĩu gũkũ ndĩtikuga atĩ nĩkuo gũtheru mũno, bũrũri-inĩ ũyũ ndĩtikuga atĩ nĩguo gocagwo mũno. Bũrũri-inĩ ũyũ ndĩ nĩ ũrĩ mĩhianano mĩingĩ, nĩ ũrĩ ũhoi wa ngoma, nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ matiganĩte, no ũnjĩrĩte kũrĩa ngathiĩ, ũnjĩrĩte kũrĩa ngathiĩ, na nĩ ũthiĩte na nĩ ũkinyĩte, nĩ ũthiĩte na nĩ ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo wonire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmenya arutwo aya akwa nĩ mekumĩrana na megũthiĩ kũndũ gũtiganĩte, akĩamba akĩmamũra magũrũ, akĩmathambia magũrũ, akĩmathambia nyarĩrĩ na akĩmahura wega. Na ũmenye no wage ngwatanĩro na Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũtheria magũrũ maya. Tondũ Petro arega thambio, tondũ igĩte agĩthambio mwĩrĩ wothe. Petro nake no agĩthekie mũndũ. Jesu akĩmwĩra wona warega ũthambio tũtirĩ ngwatanĩro nawe ona rĩ, tondũ Jesu nĩ amenyaga thiri ya magũrũ kuma kanua-inĩ ka Jehova Ngai. Nĩgetha mũhote gũthiĩ kwĩgwatĩra matũũra, no nginya magũrũ mamũrwo nĩ Ngai, na no nginya nawe wĩtĩkĩre. Ndũkahane ta Petro. Mwathani arogocwo. Kũrĩa mũkwĩgwatĩra matũũra-inĩ macio mũrĩ, mũkwĩgwatĩra na njĩra ya kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ mũkwĩgwatĩra na njĩra ya ũtungata. Twanoimagara ariũ na arĩ ithe witũ tũgathiĩ gwetha ũtonga, twanoimagara tũgathiĩ gwetha indo na ikonekana tũgacinyita na moko maitũ. No rekei tũgarũre, tũtuĩke gũkũ tũrĩ tũkĩte kũmathia Ngai, tũkĩte kũmathia hinya wa Ngai. No ngĩgarũrwo tuĩke nĩ Ngai ũramathia, ona ũtonga Ngai ũyũ ndetigĩra gũkwĩhokera. Suleimani ndahoete ũtonga, ahoete ũũgĩ, no Ngai agĩkirĩrĩria kũmũrathima na ũũgĩ mũingĩ mũno na ũtonga mũingĩ mũno. Nĩ tũgũtheria magũrũ maitũ ariũ na arĩ ithe witũ, na angĩkorwo ndũrataũkwo ũnjĩre ndĩrataũkwo. Itũũra-inĩ rĩu ũrĩ no nginya ũrĩgwatĩre, no ũrarĩgwatĩra na ũtatũ mũtheru, nĩgetha ũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩgetha ũhote kwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha rĩrĩ ona rũgendo rũkĩhũthe, tondũ magũrũ maku igũrũ nĩrĩ matheretie. No ũririkane ũkinyangithĩtie mũtitũ-inĩ wene, ta ũrĩa ihĩĩ cia mũndũ ũgwĩtwo ciatariĩ. Cia Isiraeli ciatariĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩoya Jusufu makĩmũneana ũgeni-inĩ. No athiĩ ũgeni-inĩ ũyũ rĩ, nĩ agacĩrire kana ndagacĩrire? Magũrũ make makĩrĩ marathime. No nginya angĩagacĩrire. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatara kwarĩria magũrũ maku. Na nĩ kiugo kĩa Ngai, na Ngai a confirm kiugo gĩkĩ
Angĩkorwo nĩ ugĩte kũrĩa tũgathiĩ twegwatĩra nĩ gũgatuĩka gwitũ Mwathani rĩ, nĩ tũrenda gũkũhunjia thĩ ĩno yothe, nĩ tũrenda gũkũhunjia UK, nĩ tũrenda gũkũhunjia USA ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tũtikwamba kwĩgwatĩra thĩ ĩno na indo, rekei twambe tũmĩgwatĩre na kiugo kĩa Ngai, tũtigatongorio nĩ indo. Ta Jefune na mũndũ gwĩtwo Kalebu mathire makiona ng'ũndũ thaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ na andũ mekwĩhokerwo igongona inene na makanitha manene, makanitha mena ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ na andũ mekwĩhokerwo iheo cia ũtungata, tondũ Juthubu ona Ethero ehokeirwo kĩheo gĩa ũtungata na akĩambĩrĩria gũtaũra iroto, na kĩheo kĩu nĩkĩo gĩgũkuohora thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, kĩheo kĩu nĩkĩo gĩgũkuohora. Tondũ ituĩro rĩa mũndũ gwĩtwo Jusufu rĩtiarĩ rĩega, ariũ na ithe itũ rĩtiarĩ rĩega. Kũigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ mũtumia wa mũthamaki ti ũhoro wa ithako. Na ithuĩ nĩ kũrĩ matuĩro marĩa tũkoragwo tũtuĩrĩirwo twĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ũkorwo ndũrĩ wamenya. No iheo iria ikũheanwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩcio igũkuohora, nawe ũhote kwĩgwatĩra itũũra. Mwathani arogocwo. No ũhote kwĩgwatĩra bũrũri, no ũwĩgwatĩre na kiugo kĩa Ngai kũhunjia ũthamaki wa Ngai. Nũgathiĩ kwambĩrĩria kwĩgwatĩra makari abo mathiĩ ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mothe nĩ megũka wega. Nĩ ndona Spora Guru, Joshua wa Nuni na Kalebu na Jefune mahingũkire maitho ma ng'ũndũ iria njega, mĩgũnda ĩrĩa mĩthaka. We hingũka maitho wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa kiugo kĩa Ngai, maitho ma kiugo kĩa Ngai, wone ũrĩa Ngai egũgwĩka. No twage gũtaũkwo ũmũthĩ, no tarikĩra ciugo-inĩ icio, nĩ warĩrie magũrũ macio maku, no matherie no mamũre. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ tũroigaga atĩrĩrĩ, tũthiĩte gwetha indo, tareke tũtuĩke atĩrĩrĩ, tũthiĩte kũmathia Ngai. Tarekei tũtue andũ a kĩgongona gĩa Theophilus tũthiĩte kũmathia Ngai, tondũ bũrũri ũcio ndũkũgarũrĩte, bũrũri ũcio ndũinamĩrĩire mĩhianano, bũrũri ũcio ndwagĩte kuga kuo Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo we wĩ mũndũ wa Ngai, ndũkĩrũmie na ũgwatĩrie ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Bũrũri ũcio ũrĩ ũthiĩte kũmathia Ngai, ũthiĩte kuonania kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndwĩtĩkĩrĩte kũgarũrwo meciria nĩ mĩhianano yakuo, ndwĩtĩkĩrĩte kũgarũrwo meciria nĩ mĩĩkĩre yaku ya maũndũ. We ũgĩtuĩte matua kũrathaka na mũndũ kuga nĩ mũhonoku thĩinĩ wa bũrũri wa USA, gũtua matua kuga ndigwĩka maũndũ maya ndĩ mũhonoku mabũrũri-inĩ maya ma nanja, akĩrĩ Ngai ũkũhotithĩtie, akĩrĩ Ngai ũkũhotithĩtie. Rĩu ndũkĩamũre magũrũ maku, wĩre Ngai nĩ ndegwatĩra gũkũ na gũkũ nĩkuo ndĩhoera andũ mahone, gũkũ nokuo kĩheo gĩakwa kĩa Roho Mũtheru gĩkuonekanĩra. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ megũtumĩrwo njĩra nĩ iheo cia ũtungata thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Nĩkĩ ahũthahũtha kana nĩgĩ tũcoke natharĩ hanini? Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa makanitha, na nĩ tũtaũkĩtwo tũkamenya atĩrĩrĩ, mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai.
na tondu Ngai nĩ amĩamũrĩte na akamĩtheria, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tua matua ma gũkenia Ngai wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ, tua matua ma gũkenia Ngai wĩ itũũra rĩrĩ ũrĩ, ona ithuĩ tũrĩ bũrũri wa Kenya tũigue matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Na tondũ nĩ tũthiĩte ng'ongo na ng'ongo rĩ, hau ũrĩ rĩ, hau ũrĩ, thereria magũrũ maku, wĩre Ngai nyamũrĩra magũrũ maya, na wĩtĩkĩre kũrĩa guothe ngũkinyanga ndegwatĩra Mwathani, tondũ nĩ kiugo gĩaku. Na rĩu gũkũ Mwathani ndoka kũmathia kiugo gĩaku, ndiroĩ ona nĩ tũbatiĩ nĩ kugũkwo niĩ rĩ, ndiagĩũkire Nairobi gwetha mbeca, kandokĩte kwĩrorera nyũmba Nairobi. Niĩ rĩ, niĩ ndathiĩte Rũraya gũthũkũma. Aca, garũra Ngai, nĩ ndĩrataũkirwo na ndĩramenya njũkĩte gũkũ kũhunjia kiugo gĩaku, njũkĩte gũkũ na ũndũ wa uge waku. Gũkũ nokuo ngũhoera arwaru mahone, gũkũ nokuo ngũhunjia kiugo gĩaku. Ambĩrĩria kũgarũra. Mwathani arogocwo. Mũndũ mũũgĩ rĩ, nĩ mũũgĩ, ambĩrĩria kũgarũra. Kiugo kĩa mbeca tũkĩinĩte thikũ nyingĩ. Ngai, ira rĩ ndiramenyete, no rĩu kumanagia na rĩu ndĩrenda kũmathĩria kiugo gĩaku ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ndĩrenda kuona hinya waku ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Rĩu ti mbeca ndĩretha, nĩ Ngai ndĩretha. Bwana asifiwe sana. Mbeca iria wethete rĩ, wĩkĩte atĩa nacio? Na ũmenye nyingĩ cianyu nĩ mũrutĩte kĩgongona-inĩ. Ona ũngĩgĩũka ũkore ũrĩ ona thirĩ wa kĩgongona, ndwambĩrĩri gwetha Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ta nĩ akũhingũre maitho. O hau hau ũrĩ, ũgarũre ciugo, gũkũ njũkĩte gũthũkũma. Ai, Rũraya niĩ ndathire ithũkũma, gũkũ mũndũ angĩoha ndangĩtonga. Gũkũ no nginya wĩohore wĩberegenye. Ndĩrerirwo nĩ Agnes moigaga nĩ Gĩthaa, twathiĩ Gĩthaa. Amba ũtigane na Gĩthaa, haleluya. Cenjia, ndagĩka ici nyinyi tũhetwo nĩ Ngai cenjia. Nĩwe njũkĩte kũmathia Mwathani. Mĩaka ĩyo 10 nĩ thũkũmĩte. Na kĩrĩa ũhete nĩ ũhete. No tondũ ndĩrenda hinya na ũnene waku, rĩu nĩ ndataũkwo na nĩ ndamenya ti mbeca ndokire gwetha Rũraya, ndokire kũhunjia kiugo, ndokire kũmathia ũnene waku. Nĩ ngwenda gũkuona niĩ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na niĩ nĩ ngwĩka ũrĩa wendaga tondũ wĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Amba ũmathie kiugo kĩa Ngai. Na tondũ nĩ ũira mũrutĩte na tũnua twanyu rĩ, katarĩ wewe ũgũkanja. Mwathani, maũndũ marĩa mothe ndĩrarĩtie nĩ ndakanja. Rĩu njũkĩte gũkũ kũmathia kiugo gĩaku. Ndiroĩ tondũ ũrarĩ kĩrathi, wakĩũhĩga rĩu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũtangĩka nĩ kĩrĩa kwĩhumba. Tiga gũtangĩka nĩ kĩrĩa ũkarĩa rũciũ. Ririkana ũrĩa kwĩranĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũhoro wa nyoni cia rĩera-inĩ. Ririkana we muoyo waku wĩna bata gũkĩra nyoni cia rĩera-inĩ. Ririkana we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo mahinda maya. Na we kwanja rĩu ũthurĩirwo bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni, ũguo we nĩ ũkũhonokia rũrĩrĩ rũnene ng'aragu-inĩ ya kiugo kĩa Ngai, nyota-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtigũikara magũrũ-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana.
nĩ njũĩ matũ maku nĩ maiguĩte ũrĩa roho arera makanitha, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ marĩa meho. Tareke tũingĩre raini ya kanana. Ngai no mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Amen. Nĩgũcokia kĩũria kĩu. Atĩ kana no nginya roho athiome thĩinĩ witũ. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Simurina mwandĩkĩre atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo oiga, ũrĩa wa mbere na nowe wa kũrigĩrĩria, ũrĩa wakuire na agĩcoka muoyo, atĩrĩ, Ate Stephen Mogutu oiga atĩ, at the most after 20 years still saying the same thing, atĩ nĩ gwetha. Ũthamaki wa Ngai rĩu nĩguo ũkwenda wambĩrĩrie kũmathia. Rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio, no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Kĩo twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre kamũra-inĩ ga kanana, nyambe ndĩmũthekerere hanini.
witiro jae no mumiui no ngai yakwo wenda kikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩirie igũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Bwana asifiwe sana. Tareke tobe tusoke na thutha hanini. Thome message hau ya Steven Muguti. Tasoka na thutha hanini Jose Gatelu. Adoya akwa ni ogi na nĩ manyitagwo ũndũ narua. Tarĩu mũndũ angĩũka aingĩrĩire gĩthomo gĩkĩ ekuga nĩ mũrateo no tũrutanĩtie kũraihu nĩ ũranyita ũrĩa tũtwaranĩte. Na nĩkĩo ũraigua nĩ mũrahota kũhiũha ku understand. Korwo ndokire ndĩmwĩrĩte mathiai Ngai kũu tigai gwetha mbeca mũngĩario yo nake nĩkĩ. Ingĩhũrĩtwo na mahiga no rĩu nĩ mũra understand tondũ ũrĩa tũtwaranĩte kahora. Ona harĩ handũ hangĩ tũgũkinya tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũrekagĩrĩria hĩndĩ yamo yakinya. Na niĩ ndirĩ ũndũ ngũmũhitha. Ndĩrenda gũcokera message haha. At most after 20 years still saying the same thing ati ni gwetha. Reke twarie saying haha. Saa ingine najiuliza ni kufuata nini haswa? Ni kutafuta nini hasa? Haswa ni kutafuta nini? Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Ndũramenyete kĩrĩa ũrenda. Nĩ ihinda rĩa kũmathia Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia kiugo kĩa Ngai. Tondũ wĩ kanitha wa Ngai. We na reke ngwĩre korwo no wĩtaũkwo na wĩmenye na rebo ĩyo ũkinyĩtio nĩ Ngai gũkorwo umĩte kĩhumo-inĩ gĩaku ũkanyarirĩrwo bũrũri wa ũgeni ũgathĩnĩkĩra kuo angĩ magakoma rũgito-inĩ angĩ magathinikania nĩ arĩa makomodĩtĩte no mathĩna ta macio ma Jusufu oimire kĩhumo-inĩ gĩake aciari ake mecirĩtie nĩ egũcoka no ndacokire. Nĩ rĩu ningĩ mathire kũmwetha mũthamaki gavana mũnene mũno ũrahota gwakithia makũmbĩ ma kũiga irio ya ng'aragu ya mĩaka 7 ũcio ti ũhoro wa ithako. Mathai Ngai rĩu wone mbeca nĩcio igũgwetha wona wambĩrĩria kũmathia Ngai rĩ na manati itherũ rĩ indo ici nĩcio igũgũcaria. Ndũrabatara kumagara ũgethe na ndirakiuga mũtige wĩra ngwĩciria nĩ mũranyita amba ũmathie ũthiũ wa Ngai. Neyo nĩyo rebo ĩrĩa Ngai agũkinyĩtie ya wĩtaũkwo na wĩmenye na ũhote kwĩgwatĩra kĩrĩa wĩriragĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hey, nĩ mwangenia. Mĩaka ĩyo yothe ona ndũramenya kĩrĩa wethaga. Kĩrĩa wĩna kĩo moko na kĩrĩa ũtarĩ ndũkaigue wĩna thĩna. Wambĩrĩria kũmathia Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kĩrĩa wĩriragĩria
nĩ gũgũcaria gĩgũgũcaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Takenyano rĩa Wanjoya aroiga, "Ithuĩ Bishop, we are very serious, but true. Even an old person here, they are still searching, and we found them saying saying the same thing, and give me the wisdom to seek God." Ngai nĩ mwĩhokeku. Thank you, Bishop, for telling us the right way. Nĩ ndĩranyita biũ, Bishop. Very true. Nĩ ihinda rĩa kũmathia Ngai. Ngai amũrathime. Nĩ ũĩ korwo ndokire ndĩmũikĩirie mahiga macio rĩ, tondũ nĩ maritũ. By the way, nĩ maritũ. Ona ndũngĩma understand ũtateithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Ona ndingĩrĩ na andũ 10 haha. Na to tũgũthiĩ tũkũrĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtũhĩgagia o mũthenya o mũthenya. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Teresa Musumia oiga atĩ no kaba gwetha Ngai tondũ nĩ aroneka mbeca citironeka ũguo. Na Teresa Musumia kengũrũnge. Mbeca nĩ ironeka kũrĩ arĩa mehokete Ngai. Tiga gũkua ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩringithania Ngai na kĩndũ kĩngĩ. Ngai ti optional. Atĩ tũmwethe tondũ tũtireka ũũ. Ngai nĩ must. Andũ othe makome thĩinĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Henrietta Muthoni aroiga, wow, big revelation, Bishop, and it is so true. Mtu ako 10 to 20 years outside country. Kwani hii pesa haitoshi? Enyewe nimekuja huku to preach. Isi tire siganiraga. Ona Judas ndasiganirie. Akoni racienda nguhe thiri ri. Ambĩrĩria kũmathia Ngai rĩu. Wone ũrĩa ũgũciona. He mũndũ ũmwe ndĩrarandũrire thirĩ. Agĩcunjĩ gĩa 10. Anjĩrĩte nĩ ekũrutana. Ndĩramenyire kanyamũ karĩa twahoyagĩra ndie nĩ arendirie. Ndĩramwĩra, we brother, nĩ ũrendirie kĩrĩa ũranjĩrĩte nĩ ũrendia. Mbeca cia kũigĩrĩra haha. Njĩra kaĩ nĩwetia na hinya ĩ. Ndĩramwĩra hinya ũcio noguo ndahũthagĩra ngĩkũhoera. Na nĩ araciĩkĩrire thimũ-inĩ. Ũguo mbeca itirĩ hĩndĩ ciganaga na mbeca itirĩ hĩndĩ ciagaga. Rekei tondũ maandĩko matwĩrĩte twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mokage kĩ? Mokage thutha. Rĩu tũtigarũra kiugo gĩkĩ. Tũtingĩkĩgarũra. Ta mathie ũthiũ wa Ngai wone mbeca igĩgũcaria. Na ũngĩkorwo kera mbeca mũno nĩ gũkweherera ikwehagĩrĩra. Niĩ nĩ njĩtagia ndũngĩnjĩra gĩcunjĩ gĩa 10 njoke menye nĩ wendia thimũ ĩno, na rĩu nĩ njĩtagia ti ta tene. Ndoigaga ndagũtigĩra Ngai. No nĩ gũkĩringanaga na nũ, na tũrĩ ũrutani-inĩ, nĩ kwaria tũraria. Mwathani arogocwo. Ona ndingĩaga gũgwĩtia, nĩ ngũhũrĩra thimũ ngwĩre fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Jesũ ndetigĩrire thĩ tondũ nĩ ahetwo hinya na wathani wa kũmĩatha. Na nĩkĩo wonire ona ndaraigua thĩna kũingĩra kwa mũndũ gwĩtia ndigiri. Akiuga muorio rĩ, ĩno ũyũ nĩ commanding toni kari mũno. Petro, muorio rĩ, muge mwathani nĩ abatairio nĩyo. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ, indo ciothe nĩ cia Ngai. Nĩ indo ciakĩetirie, aingĩrire gũthiĩ kuoya. Nĩ ndigiri yake aingĩrire gũthiĩ kuoya. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ mũgĩciethete mĩaka mĩingĩ, no wambĩrĩria gwetha Ngai ũmũthĩ, ndwĩthiũrũrũkia mwaka mũgima ũtamenyete hinya wa kũmathia Ngai na mbeca nĩ ũrĩkũ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hinya wa kũmathia Ngai na mbeca nĩ ũrĩkũ mũingĩ. Mbeca ũngĩcimathia nĩ kuma umaga Ngai-inĩ. No ũngĩmathia Ngai, mbeca nĩ gũgwetha igwethaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na mutikariganirwo turi thiini wa makanitha itire cia igana kuu Bahrain ana ndungu itire cia kuigana ndukamake Ngai itu ni mwihokeku. Makanitha ma Ngai na andu a Ngai gutire mundu takoragwo atheirwo muraika wake. Na Ngai ni egututeithia na Ngai ni egutuhotanira. Twi thiini wa kanitha wa Simurina. Kanitha uyu wa Simurina ni uriku? Kanitha uyu wa Simurina ni uriku? Kanitha uyu uri urandikirwo atia? Urariria atia? Toni ya kanitha uyu ihana atia? Nake muraika wa kanitha uria uri Simurina mwandikire atiri, uguo niguo oiga uria wa mbere na nowe wa kurigiriria. Uguo uyu wa mbere na wa kurigiriria ni Jesu Kristo, niwe Olifa ona Omega. Tathikiriria uigue uria wakuire na uguo niguo oiga, uria wakuire agicoka muoyo atiri, ketunyitithanie na kamuraini ga 9 na ga 10. Ni njui minyamaro yaku ona uthini waku. Uthini waku uroima riri Simurina tondu we niwe kanitha wa Ngai. Tondu wathie kuria ri ndwathire gucaria thamaki wa Jesu Kristo, wathire gucaria mbeca. No we uthiite gucaria Jesu Kristo no amberie gucaria Jesu umuthi ri, uthini waku Ngai ni ekuthengia. Uthini waku Ngai ni ekuthengia. Ndiui kana riu hihi ni twambia kuhuthirwo kana ni hindi twambia kurirwo muno ati ona uthini waku. I know your afflictions and your poverty, yet you are rich. I know about the slander of those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. Ketokinya hau rĩngĩ nĩ nyendaga gwĩkenerai tondũ niĩ ona ndakĩgĩa kĩeha ngũcoka njĩke atĩa. Haya, tareke tũrĩkĩrĩrie. Tũcithome kamũraini ga 9. Nĩ njũĩ mĩnyamaro yaku ona ũthĩni waku. No tathikĩrĩria, no wĩgĩtonga. Ũguo nĩguo Biblia ya Gĩkũyũ ĩroiga. No wĩgĩto utonga uyu ri, tareke tuthie na mbere, no wĩgĩtonga na ngamenya irumi cia aria moigaga ni Ayahudi na tio ni thunagogi ya Saitani. Ni thunagogi ya Saitani. Ni thunagogi ya Saitani. Tareke tuthome kamũraini ga 10 na ngwĩciria nĩ twambĩrĩria rĩu kũhingũka meciria maitũ. Ndukae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku kinya o gũkua, na nĩ ngakũhe thũmbĩ ya muoyo. Tareke tũthome kamũraini ga 11. Uria uri gutu ni akĩigue uria roho arera makanitha. Uria wa gutorania ri ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Mwathani arogocwo muno. Ndakarĩo nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩa kerĩ. Tareke twambe tuoe ũthĩni ona ũthĩni waku. Tũgũthi kahora na tũtigateng'ere. Ũthĩni waku.
nĩ ũyũ thĩni waku nĩguo wakũrutire kwa moko-inĩ ma mami wanyu na baba wanyu, we ũhana Ibrahimu. Na nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ mũtongu mũno, tondũ na Ibrahimu ndatongeire kĩhumo-inĩ kĩao, ti othe matongagĩra ihumo-inĩ ciao. Ũthĩni waku nĩguo wakũrutire ũgĩkumagaria, magũrũ macio magĩkwerekeria kũrĩa makwerekeirie na magĩgũkinyia hau magũkinyĩtie. Kĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda igũrũ rĩaku. Ũthĩni ũcio waku rĩ, tiga gũtua nĩguo wathire kũnina na njĩra ya gũthũkũma mathaa maingĩ. Ũthĩni ũcio waku rĩ, tiga gũtua nĩguo gũtũma ũkorwo wĩ mathaa maingĩ wabici. Reke gũkorwo ũthiĩte kũmathia Ngai na kũrũgamia kiugo kĩa Ngai na kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu garũra ũthĩni ũcio wagũtwarĩte kũu, tuge atĩrĩrĩ, gũkũ rĩ, ithuĩ tuokire kũmathia Ngai na tuokĩte ũtungata. Tũtiokĩte nĩ thĩna, we ndũrĩ mũthĩni, tondũ nĩ tũthĩnĩkĩirwo mũtharaba igũrũ na Jesũ agakua nĩ tondũ witũ. Mathĩna maitũ mothe agatũkuĩra, mĩrimũ itũ yothe agatũkuĩra, maũru maitũ mothe na mathĩna maitũ mothe Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai agatũkuĩra. Ũguo we wĩ mwana wa mũthamaki, wĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Andũ angĩ aciari ao makuaga, kana onao magakua makĩmeragĩra ciĩranĩro. Mami nĩwona nĩndakinyire UK, nĩngũgũcenjeria mũtũrĩre, ona tũraba ndũgũraga. Ndũkamake mamu, nĩwona nĩ acio marakira nyũmba ya ngoroba, nĩndĩroka gwaka na ndũgaka. Rekei tũtige thĩna mũingĩ wa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtige thĩna mũingĩ wa meciria, tũgarũre muonere witũ wa maũndũ. Tuge tũkĩte gũkũ matũũra maya gũtungata Ngai. Tũtirehetwo gũkũ nĩ thĩna twethe indo, tũrehetwo gũkũ nĩ Ngai tũmũhunjie. Mwathani arogocwo. Tũrehetwo gũkũ nĩ ithe wa muoyo tũmũtungate. Tũrehetwo gũkũ nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũmũtungate. Na ciugo ciaku nĩ hũthũ, mĩnyamaro yaku nĩ gũkinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Ona ũthĩni waku nĩ ũgũkinya mũthia. Nawe ndũrĩ mũthĩni wĩ gĩtonga, tondũ nĩ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. We ndũrĩ mũthĩni wĩ gĩtonga, tondũ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tambĩrĩria gwĩkũrana na kwĩmenya. Ũmenye nĩ kũrĩ kĩroto ũngĩtaũra ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio gĩkũhingũrĩre njĩra. Ũmenye nĩ kũrĩ kĩheo kĩngĩrekererio nĩ roho mũtheru wa Ngai gĩkũhingũrĩre njĩra. Ũmenye ũtungata ũcio nengeretwo nĩ Ngai nĩguo gũkũhingũrĩra njĩra. Ũguo rũgama wega, ũgĩtheragia magũrũ maku, ũkĩmaragĩria. Ti manĩimba merĩtwo nĩ maku, atĩ kũrĩa ũgathiĩ we ũkinyithie magũrũ maya maku, we Mũisiraeli ũyũ. Nĩngakũrathima, nĩngamarathima. Mwathani arogocwo. Atĩ tuimire gwitũ nĩ thĩna. Warutirwo kũu nĩ Ngai ũthiĩ ũgatungata. Iburahĩmu atakiumĩte kwao nĩ thĩna, na nĩ kwĩrwo erirwo umagara nĩgetha thiĩ ngakũrathime. Wakĩrĩ na thĩna na nĩwahotire kũrĩha ndege, ona kana nĩ gũkomba wakombire githĩ ndwacokirie mbeca. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩtio ngirigana rĩa kũrĩha ndege yake, we wakĩonire. Tiga gũtua nĩ thĩna wakũrutire kwanyu.
nĩ gũtũmwo watũmirwo nĩ Ngai, nĩ gũtũmwo watũmirwo kĩaga gwĩtaũkwo, ũkiumĩrĩra harĩ arĩa marĩ no hinga ta wa ici, magĩkwĩra gũkũ ithuĩ tũkaga gwetha mbeca gũkũ Rũraya tũkire gwetha mbia, nĩ ũhinga wa ici, na magĩkwĩra ithuĩ tũkũrĩire gũkũ, ithuĩ tũrĩ anabii athuri akũrũ. Mwathani arogocwo. Nawe ũkĩigua mũnabii mũthuri mũkũrũ akĩũraga kĩrĩa gĩa gũtwarĩte kuo, we wĩ muoyo, no kĩrĩa gĩa gũtwarĩte kuo kĩheo kĩa Ngai nĩ gĩakuirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩigue na wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye atĩrĩrĩ, ona Jusufu hetwo korokoro-inĩ, nĩ woima korokoro-inĩ ĩyo na nĩ weruta korokoro-inĩ ĩyo na nĩ ũhingũrĩirwo. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtuĩka gavana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ na mbere, nĩ tondũ wa kũgocithia Ngai ũrĩa wagwĩtire, nĩ tondũ wa kũgocithia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menya watũmĩtwo kũu gatungate Ngai, no ũgĩkora nĩ woimĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici, magĩkwĩra gũkũ njohi inyuagĩrwo kũrĩa, gũkũ pate after pate tũthiaga na gũkũ, ũkĩriganĩrwo na change of environment ĩgĩgũcenjia, tondũ wamenyerete kuona gĩthirĩ mũirũ ũgĩthiĩ ũgĩtũngana na gĩthirĩ mwerũ, ũkĩriganĩrwo nĩ mission yaku na Ngai, ĩgĩkũgarũra meciria, ĩkĩũraga ũmũndũ, ĩkĩũraga thamiri. Bwana asifiwe sana. Na yoraga thamiri yaku, gũkĩhĩtana, ũkĩingĩra mtandao-inĩ, Saitani akamenya ũyũ korwo nĩ aretaũkwo akemenya arokĩte gũtungata rĩ, ndangĩroiga ũka gwetha mbeca, ũkahingwo maitho biũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtũmwo watũmirwo nĩ Ngai. Athĩni matirĩ na mbeca cia gũkinya level-inĩ ĩyo mũkinyĩte. Inyuĩ mũrĩ atongu, no wĩ gĩtonga. Gocithia Ngai. By the way, ũtĩithie Ngai kũu ũtegũtũgia, ũhunjie Ngai na ndũgatũgie we. Nĩ ihinda rĩaku rĩa kũhunjia Ngai. Andũ aingĩ makinyire, andũ aingĩ ona magũagĩra ndege-inĩ. Magĩcererio tũwaini. Nginya ona hunjia. Mendagĩrio rigithathi wao makinya mabũrũri mogeni. Mateng'eranĩtie na euro na dola. Teng'erania na Ngai ũmũthĩ. Wone ũrĩa Ngai egwĩka. Na ndakwĩra inyuĩ mũtigatũgie kũu, ndamwĩra mũthiĩte gũtungata Ngai, mũthiĩte kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mathire makĩamũkĩrwo nĩ moko marĩu, makĩrwo gũkũ twethaga mbeca tũkona cia kũnyua, tũkona cia gwaka maburoti gĩcagi, na nĩkĩo maingĩ maiyagwo, na tũkona cia gwaka manyũmba ma gũkomborithia, na no tũnyuaga gũkũ ndora igũrũ ndĩhana ciringi, ũgatahwo na wewe haya ugama no igũrũ rĩa gũtũmĩte ũthiĩ ũrũgame ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai, tũkĩaga gwĩtaũkwo na tũkĩaga kwĩmenya. Mwathani arogocwo. Ũyũ wagũtũmire nĩ akũririkana rĩngĩ, na kwĩra nĩ akũhe chance ya kuma ũmũthĩ, wambĩrĩrie kũhunjia Ngai, wambĩrĩrie kũhunjia Ngai, uge nĩ ndagarũra, no ringithanie na wambĩrĩrie, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ, ũrora mĩaka ĩrĩa ugĩte nĩ mbeca ũretha na mĩaka ĩrĩa wagarũra, onokorwo no ũkũgerera challenges-inĩ cia mũthemba,
mĩaka ĩrĩa wagarũra uge atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma gwetha Ngai gũkũ nĩ ndamenya ndokĩte gwetha Ngai ti mbeca ndokĩte gwetha we nĩ ũgũkĩgera tũmaũndũ-inĩ ũguo mũndũ nĩ akunyangagwo sawa sawa na ũmĩrĩrio na wakunyangwo ũrore mĩaka ĩrĩa ũikarĩte kũrĩa 20 na mĩaka ĩrĩa ĩrĩ ya gwetha Ngai ũringithanie indo icio nĩ ũgoka ũkĩnjũragia Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũgocithia Ngai rĩa gũtĩithia Ngai rĩa kũraganga mĩario yothe wanaria rĩera-inĩ ona ũkĩhĩtagĩra andũ neighbor ciaku nĩ mũgwĩtĩkia niĩ thũkũmaga Rũraya nĩ mũgwĩtĩkia inyuĩ niĩ ndithũkũmaga na ciringi ndora ĩbario nĩ mũgwĩtĩkia rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyiha nĩ twaiguanĩra Mwathani arogocwo wakunyangwo Lea Kamau rĩ Pastor Lea Kamau hũragĩra thimũ tũkahoya tondũ nĩ gũcenjia ũracenjia mũtũrĩre ũguo atakĩrĩ guo ũramenyerete wĩ ũkĩũĩ nĩ mbeca wathiĩte gwetha akĩrĩ gũcenjia wacenjia akĩrĩ hĩndĩ wahonoka rĩu woigwo kuo mĩario ĩrĩa ũroigaga Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha harĩ Ngai mĩaka 1000 no ta mũthenya ũyũ nĩ ũkuona tofauti ya gwĩtigithũkania na pate after pate wambĩrĩrie players after players Mwathani arogocwo nĩ ũkuona tofauti na nĩ thikũ nyinyi mũno cia Ngai iria gũkũrĩha nacio nĩgetha confirm ũndũ ũyũ nĩ thikũ nyinyi mũno Bwana asifiwe sana nĩ haritũ hanini no na githĩ ndwaigua ndukamake Ellen Muchene andũ arĩa mahunjagĩrio gũtirĩ mũndũ mũhũthũ nĩ andũ aritũ aigua kiugo kĩu waria rĩ akĩigua ndũtigane nake githĩ ndaigua na kwĩra ũũ thiĩ wĩre ũngĩ nake aigue akũria atĩrĩrĩ akorwo Ngai ũcio wanyu nĩ Ngai na nĩ amũteithagia rĩ mũgĩrĩte kĩ bũrũri wanyu witũ akorwo kwanyu kwĩ Ngai ũteithanagia mũticoke kwanyu mũgateithio nĩ Ngai ũcio na gũikia kara-inĩ ũrũ aigua ucoke ũthiĩ kũrĩ ũngĩ ũmũhunjĩrie akwĩre nĩma nĩguo hoera honoke no ũhoro ũcio nĩguo thiaga Mwathani arogocwo atĩ ũroiga kwĩ Ngai na wĩ wa Kenya na ũkĩte gũthũkũma gũkũ gwitũ Ngai ũcio agĩte gũgũteithĩria kũu kwanyu nĩkĩ ũngĩcokia atĩa ona ũngĩkiona ta gũtarĩ Ngai ũkĩona ayanga nĩguo noguo nĩguo gospel ĩhana bata nĩ mũndũ aigue ndũkananyarare mũhunjia ũrĩa ũhunjagia stage tondũ akoragwo nĩ ahunjia andũ nĩ makinya stage tũrathoma thĩinĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio inyanya acio magathiĩ na kũguũrĩrio inyanya no matinaigua kiugo angĩ nao magoka ngari ĩkarũgama ningĩ amethũra gatembe matiramenya nĩ kũ gũthomagwo no mũhunjia ũcio ndakuaga ngoro
ndakuaga ngoro ndatiga kuhunjia ti tondu andu thisenji marathie makingiraga magicukaga makiaga kumuthikiriria ndugakue ngoro Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndugakue ngoro githe kwanja reke ngwĩre angĩkorwo matigĩte igua nĩ araigua ũndũ ũcio nĩ mwega mũno wahunjia waruta wĩra waku na warĩkia garurai mission yanyu ĩtige gũtuĩka ya gwetha mbeca ĩtuĩke ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai kana nĩ ndamũhatĩrĩria mũno harĩa ndamũhatĩrĩria mũkanjĩra yes ũgeragĩra ruo-inĩ no ũgatigĩrĩra we nĩ wĩkire ũrĩa Ngai agũtũmire ndũrathiĩ gwĩka ũrĩa andũ marenda ũrathiĩ gwĩka ũrĩa Ngai agũtũmire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkanathiĩ gwĩka ũndũ ũkenie andũ thiĩ wĩke ũrĩa Ngai akwĩrire wĩke ũkenie Ngai na ndũkanathe biba kũrĩ andũ biba ya andũ nĩ ĩthiraga no biba ya Ngai witũ ndĩthiraga Mwathani rogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwambĩrĩria kũmathia Ngai na mwacenjia meciria manyu vision yanyu mission yanyu ĩcenjie nĩ njũĩ kũrĩ maũndũ megũcenjia igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ Ketombe tũheo rwĩmbo Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ
cia matũrire mekore mwe othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra ndũa cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Hallelujah. Ngwĩciria korwo nĩ tũkũmenyete gĩthomo kĩa mũndũ tũngĩkĩandĩkire adult only. No Ngai witũ no mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthĩni waku ndũgatũme ume wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩwe wakũrutire bũrũri ũyũ agĩgũkinyia bũrũri ũcio rĩ na Ngai ũcio kũrĩ maũndũ arenda ũgwete nĩgetha moime thutha kũrĩ maũndũ arenda ũgarũre meciria-inĩ maku nĩgetha akwĩrathimĩre na akwambararie makĩria ma mũno ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na amwĩke wega na Ngai amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta maũndũ maingĩ na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nawe nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ cenjia muonere waku wa maũndũ cenjia mwarĩrie waku cenjia mugĩre waku wa maũndũ ũrĩa wathiĩte gwĩka kuo uga rĩu nĩ ndĩramenyire gũkũ njũkĩte kũmathia Ngai njũkĩte kũhunjia kiugo kĩa Ngai maigue kana matigue kwĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Bwana asifiwe sana Ngai amũrathime na mwĩke wega no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na ndiĩ kana tũkũrĩthoma maita matatũ kana matano to tũragerera area cia mĩthemba yothe no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra mũthenya wa Sunday nĩ njũĩ tũgatinda kũrĩa njatha-inĩ mũthenya wa mweri 5 nĩ njũĩ tũgakorwo na mahoya kũrĩa Kawangware nĩ megũthiĩ na mbere na gũgĩtangatho na no tũkanyitanĩra rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera Ngai witũ atũhe hinya na ũhoti na Ngai witũ atũtoranĩria Sala wajaruga Bishop please ongeza 1 hour leo kesho ni Friday
ithano rĩgũkinya wanja tiga kũmaka, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai nĩ ekũreka tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ mothe. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ ekũhota gũkwehereria mĩario ĩrĩa wakorire ndũrĩrĩ ikĩaria bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wetiga kũmĩaria, garũra na Ngai agũtoranĩrie. Na wona wagarũra mũtũrĩre waku, Ngai witũ nĩ ekũũcenjia. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gĩai na hinya na mũmenye twĩ hamwe mũno, na nĩ tũkũnyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, good night. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kwagĩrĩre bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ na guorio wake, ngũgwĩta mũkũnoria tondũ nĩwe ũnyonete. Kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo, ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkũnoria, warorire kĩrĩndĩ, tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno, ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ, gĩtũkunũra kombo-inĩ, ti-therũ we mũkũnoria. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkũnoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ti-therũ we nĩwe mũkũnoria, waheo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera. Tondũ wĩ mũkũnoria, ũgĩkunoria Gideonia, gĩtuĩka njamba nene yake